Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kasarani rĩrĩa rĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ ũraikara na haho nĩ ũndũ wa ndemu ĩrĩa ĩtuĩtwo thingo ciayo, ona gũtuĩka nĩ yairigirwo thutha wa mũtino wa ciana ithatũ iria ciakuĩrĩire ndemu-inĩ ĩno mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya maugĩte ndemu ĩno nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ wa gĩcagi kĩa Maina arĩa marigainie, kuona ona mũndũ angĩũragwo no aikio ndemu-inĩ ĩno. Nĩ ndemu njũru tondũ yaihũra no ĩkue andũ arĩa me neighbors, na ningĩ nĩ dangerous tondũ no mũndũ oragwo aikio ho kana ciana cithakĩre ho ciĩke ũrĩa cikuĩre hau. Nĩ mathiĩte na mbere kuga maikaraga na haho rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ-inĩ, kuona aciari matingĩhĩta ciana nĩamu mathiaga kũmatha ũboco na gũtiga ciana mĩciĩ-inĩ. Kĩria ta niĩ ndigĩte ciana ciakwa mũciĩ, no nginya ngakorwo ndĩna ihoru rĩa ciana icio, tondũ ciana iria ciagũire ho ihĩ ithatũ ndecirĩtie nĩ ciakwa, na ngĩgwa maita merĩ, no ngĩcoka gũkinya mũciĩ ngĩkora ciana ciakwa ngĩigua ndacokwo nĩ thayũ. Nĩ kũrĩra ndarĩrire ndamona tondũ ndiecirĩtie nĩo. Kũringana na Francis Mũnene ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra, ugĩte rĩrĩa kwaura makoragwo hatĩka-inĩ amu maĩ mathereraga kuma ndemu-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ aikari. No nĩ tuonete makĩiriga ndemu ĩyo na rĩu ndĩraigua nĩ wa icio nĩ nduange. Still no tũkũraise alarm makĩirige kũringana na their promises ũrĩa matwĩrĩire, tondũ na ithuĩ twĩna haho, wathiĩ nĩ watiga ciana, wathiĩ nĩ watiga mahiũ, maingĩra kũu no makũingĩra ndemu ĩrĩkũ? Ndemu ĩyo. Ũguo gũtirĩ rĩrĩa tũtarĩ korwo ina threat. Nĩ tũkũraise alarm na tũkũria ndemu ĩyo tũthike. Yagĩrĩirwo nĩ ĩkĩrwo fence na ĩkĩrwo wega biũ, tondũ ciana rĩ ciũkaga hau ũrĩa ũngĩona mwana agĩũka atĩ no gũthaka aroka gũthaka hau rĩ, rĩngĩ no gũthaka megũthakaga ũguo ũkaigua nĩ macibĩkĩra. Korwo no kũhoteke ndemu ĩno ĩirigĩrwo, ciana ici ciage gwa kũgera tondũ ciĩciragia he thamaki ciũke ciambĩrĩrie gũtaha thamaki, no ho ingĩũrĩra. Na ningĩ no mecirie atĩ handũ haha nĩ handũ hangĩthambĩrwo na ciana icio no ciũke gũtubĩra ho. Mwena-inĩ wake MCA wa mwena ũyũ Joseph Kĩguru nĩ acakaĩte mogwati marĩa mang'etheire mũingĩ wa mwena ũyũ, gũkũ akĩũria ene kĩharo gĩkĩ matacokie ikinya rĩa naihenya. Nĩ go make sure either kana nĩ kũmobilize andũ, tũgĩũke tũkĩrute wĩra ũrĩa thirikari ĩrakĩrĩmwo nĩ kũruta, tũke tuoyane twĩcirie kana nĩ tũkuona tĩri wa gũthika ndemu ĩyo. Koguo shortest time possible andũ acio nĩ nguga mathike, na tondũ ripoti ĩyo nĩ hete DCC, nĩ heanĩte obici ciothe cia leadership ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo. Kwa ihinda rĩrĩ ndemu ĩno ĩrigĩirwo na thĩgĩngĩ, iria imwe wacio nĩ nduangeku, ona gũtuĩka mwena ũmwe ti mũirigĩre, rĩu aikaria gũkũ makĩũria ene ndemu ĩno kũingĩrĩra na kũmairigĩra nĩguo kũmethema kumana na mogwati marĩa mamakũrĩire maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Laikipia, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.